Oh yes, ngatho cia mwanya, thengiũ mũno makĩria. Ambe ngũnyita ũgeni hwainĩ wa ũmũthĩ, hwainĩ mwega, hwainĩ wa kĩrathimo. Na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩcira, tũkorwo tũgĩkĩaranĩria. Ngwĩraga kwaranĩria nĩ kwendana, no ti gũgĩtua cira. Ũmũthĩ nĩ Jumatatũ ya tarĩki 27 mweri-inĩ wa Mũgetha ũyũ, na nĩ kũinama ũrakĩinama. Ngwĩciria ndukũ ĩrĩa yatigara no ya rũciũ tũkorwo tũkĩugĩra kwaheri, nĩ kuga thikũ ĩno tũtikamĩona rĩngĩ. Ũrĩa weka nayo we nowe ũĩ. Na rĩu ndokana nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩcira, tũkorwo tũgĩkĩaranĩria na heshimiwa haha, tũkĩmũrĩka maũndũ megiĩ nyũmba, maũndũ megiĩ na mũciĩ, nĩ tondũ yanagĩria kayo. Onakorwo gũtirĩ mũkanye kanya gagĩkanyĩra ĩrĩa ĩngĩ, twakinya nĩ rũrĩrĩ tugaga irĩ Gĩkũyũ itirĩ ũkabi, no rĩu anga nĩ ikũraihĩrĩrio na irĩ Gĩkũyũ-inĩ, nĩ tondũ rĩmwe komũ na koigo wa nyina nĩ makinyaga magetana mĩrura, makariganĩrwo nĩ kwamba gũkĩrora njiarwa ũrĩa ikĩhana. Ndeto ĩyo nĩyo yatũrehe haha, na nĩgetha tũkorwo tũkĩũrania ta nyũmba tũrorete nakũ. Twĩna Waziri Zack Kinuthia thĩinĩ wa studio hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Twĩna wakiri Gĩcuke wa Ribathĩ thĩinĩ wa studio, na twĩna Mheshimiwa James Gakuya kuma kũrĩa Embakasi ya Rũgongo, nĩo tũgũkorwo tũgĩcira nao. Nawe mwena ũcio ũngĩ no ũgĩtwarĩrie, nĩ amu kĩrĩ ngoro gĩtirĩ kĩahotana. Niĩ njĩtagwo Maina Kĩhumo, mũcere wa mbarĩ ya Mũtaĩ Mary Mwathani Ndomo nginake Maina nĩ awa kaunti no ĩrĩ ĩmwe ya kũrĩa gwaitaga kũrĩa kaunti ya Murang'a. Ndiũĩ kana no gũtonga tũratonga kana nĩ gũthĩna tũrathĩna. Hau kĩu nĩ kĩũria gĩtagũcokeka. Ngwĩciria mũthenya wa ũmũthĩ no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩrĩmĩra tũkĩmenye maũndũ maikarĩte atĩa. Hatarĩ kũrĩa marĩ ngwamba kũmũnyita ũgeni, anjuge nĩ wega nĩ tondũ wa gũka. Nĩguo. Nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩcira. Na ngwambĩrĩria nawe waziri, kuma kwĩrĩgana twĩna kahinda gathiangĩte, tũtĩrĩgaine twĩna wiki ta igĩrĩ ũguo. Ũkoretwo ũhana atĩa? Kuma kwĩrĩgana no Ngai woma, na ndikoretwo ndĩna ũru, na no gũcokeria Ngai ngatho tondũ ũgima wa mwĩrĩ ndĩnaguo. Ũgima wa meciria ũrĩ oho, na makĩria mũno na ngoro no ĩrathiĩ na mbere ĩkĩheagwo wendo nĩ mũka wakwa na twana twitũ, na makĩria mũno gũkoigua atĩ gũtirĩ wĩtĩte ũngĩ mĩrũra nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Harĩ mwandĩki wandĩkaga mabuku tene mũno wetagwo Bertrand Russell, na harĩ ibuku andĩkĩte rĩtagwo The Conquest of Happiness. Ũguo nĩ kuga gũtoria gĩkeno. Na akauga harĩ itũmi nyingĩ iria itũmaga mũndũ akene nĩ nyũmba yake. The family, a functional family nĩ ĩtũmaga mũndũ akene. Koguo no njoe kahinda kau gũgĩcokeria kairĩtu kau gakwa wende ũĩ nyendete ngatho, na twana twitũ na maitũ mĩena yerĩ, na makĩria mũno na andũ arĩa tũkĩoyaine. Niĩ ndingiuga ndĩ mũndũ ũtarĩ mũkenu, onakorwo ndĩna kĩeha kĩa bũrũri, gĩtikĩrĩtwo nĩ gĩkeno kĩrĩa ndĩnakĩo igũrũ rĩgiĩ mũciĩ wakwa. Na hakĩrĩ ũguo, cia mbũri nĩ hĩa, na eragwo yanjagia ira nĩ ihĩ nyene, ĩtanambĩkwo nĩ arĩa marugĩirwo. Ngiuge andũ arĩa maratwĩrorera, nyambĩrĩrie na kũgeithia metha ĩno, wakiri, mũthuri mũrata wakwa, the chairman of Central Kenya Parliamentary Group and the member of parliament wa kũndũ gwĩtirwo Embakasi. Mũthuri ũyũ ndiendaga gũthaka nake tondũ nĩ wa gwitũ. Ũyũ nĩ mũmbunge wa Kĩgumo, aumĩte Kĩgumo. Koguo onake rũgamagĩrĩra andũ a Nairobi. Ta SG wakwa. Nĩ tũgũka. Ona atĩrĩrĩ, ona mũtitunyĩtwo itĩ. Amba ũtige, ona mũtirĩ atunye. Tiga kĩu kĩragũcaia. Twĩroreire. Koguo njuge andũ arĩa mũthuri nĩ wa gwitũ Kangari. Koguo harĩa Mairĩ Makomboki andũ nĩ mamwendete mũno. Gĩkĩkaine ta mbarĩ ya Gakuya. Na ngĩgeithia andũ arĩa othe maratwĩrorera. Maitũ Mũgũre ũrĩ kũrĩa Kĩgumo, na maitũ Mũthoni ũrĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga, andũ a kũrĩa gwitũ Kĩnyona, kũrĩa gwitũ ngĩekĩte mũciĩ Karinga, Kĩgumo yothe ya Kangarĩ, Kĩgumo ya Kahumbu, Kĩgumo ya Mũthithi, na Kĩgumo ya Kĩgumo. Na kĩrĩ mbirũirũ, kĩrĩma kĩa Ngai, ũthiĩte mĩtambũrũko ya Nyandarua onakorwo no kũhĩa ĩrahĩa, kũranungwo nyama nĩ thwariga cia Ngai na hiti na mbwe, na ona njogu cihĩte kũhĩa, Aberdares kana Nyandarua. Ũgĩcoka ũthiĩ irĩma cia Njahĩ, kũrĩa twagĩraga Njahĩ rĩrĩa ng'aragu yaingĩra na rĩu ititũraga, na nginya makĩria kĩrĩ mbirũirũ, kĩrĩma kĩrĩa kĩa Ngogu. Kũu nĩkuo Ngai aheire Gĩkũyũ gitũ, na nĩndakĩgĩa. No nĩ tũgũkinya hau. Nĩ acaya. Nĩ egũtwĩra. Ngererie wakiri nĩgetha nake tũmenye Nyandarua matũkĩria kĩ. Thengiũ mũno bwana Kĩhumo. Ona niĩ toguo Zack oiga, nĩ ngenete nĩ gũkorwo ndĩ haha. Na makĩria gũkorwo ndĩ na panel ĩno. Nĩ panel ũngĩona ti njũru. Zack ti hĩndĩ ya mbere gũtũngana nake ona bwana Gakuyo. Na nĩ njũĩ nĩ wega twĩci aya nĩ athuri arĩa meciragia ũhoro wa rũrĩrĩ. Na ũngĩona mũndũ ũreciria ũhoro wa rũrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ muma andũ. Tondũ nĩ kuga nĩ kwĩrutĩra erutagĩra mathaa make na indo ciake, akaragĩrĩria rũrĩrĩ. Na koguo rĩrĩa mũndũ egwĩka ũguo tũgakorwo tũkĩmũcokeria ngatho. Zack, nĩ ngenaga mũno nĩ gũkuona ũkĩaria ndeto cikoniĩ Thank you. rũrĩrĩ rwitũ. Na nĩ ngũthikagĩrĩria. Tondũ rũrĩrĩ rũngĩaga mwarĩrĩria nĩ ruora. Nĩguo, nĩguo, nĩguo. Koguo nani gwitũ ti kũũru, no kariũa gatũcemete o ta ũrĩa gacemete bũrũri wothe, na nĩ ũkĩũĩ andũ aitũ marĩaga mbura, no kwarĩte kariũa ta kau ũgakĩmenyaga economy ĩ thĩ ya matũra, no ningĩ tũroiga riũa na mbura nĩ cia Ngai. Koguo noyo ũramenya rĩrĩa riuria mbura nĩgetha matũra maitũ makorwo makĩhũna. Thengiũ mũno, ndakena Zack nĩ kũigua ũkĩ recognize family, ona niĩ ndĩ na family, na nĩ wega tũgakiugaga family ndĩkaringwo itherũ, tondũ maũndũ mothe manekwo thĩinĩ wa thĩ, it is the family, ĩyo nĩyo basic. Ona gũkũ tũrĩ nĩ family tũmĩte gwĩka atĩa, ona ũguo twĩ haha ũkire haha nĩ family ĩrutanĩirie, ĩgakũhe nguo, ĩgakũhe irio, ĩgakũmba. Koguo family institution is very key, na koguo family ciothe cia Kenya ingĩkorwo ikĩhũna, bũrũri wothe nĩ wahũna. We ndakena mũno na nĩ tũgwĩteretanga. Wega mũno, thank you. Mũhesh kwerũte ndaigua gĩka gĩtĩ kĩa general secretary, ngwĩciria nĩ kwagĩa na ũcenjania wa moko, no mbere nene Mbakasi kũhana atĩa? Maina Embakasi no ĩrĩa rĩmũthia wega, ona gũtuĩka twĩna ng'aragu ta andũ arĩa angĩ. Nĩ andũ mathondekaga kũrĩa kũrĩa gwakua ng'ombe. Ona andũ a Mathare kana Kĩbĩra mũticiragia nĩ magĩrĩ kũrĩa. You know, it's funny. Nyona atĩ riribu nyonaga ĩroretio o rũgũrũ rũu. Ũguo niĩ ndĩrenda kuga tũtirĩ akenu. Tondũ irio iraheanwo kũrĩa kũngĩ no gũtirĩ mũndũ ũratwĩciria kana twĩ kuo kana tũtirĩ kuo. Yes, na ithuĩ tũkĩrĩa thirikari ĩno, andũ aitũ no gũkorwo marakaga nĩ ng'aragu, tũgũcoka mũhuko twambie kũgũrĩra andũ irio na kwĩna thirikari ĩretwo ya UDA. Hapana, hau Nairobi nĩ tũrũmbũiyo na tũtirĩ atheku. Tũtirĩ atheku. Mbere nene gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkorwo atĩ egũthiĩ wĩra ũrĩkũ mũndũ wĩna ng'aragu. Gũtirĩ. Hapana. Rĩu niĩ ndoraga ngona atĩ andũ kũrĩa ng'ombe ciakwa rĩu maina nĩ mũtuonagia haha, mũkona ithuĩ mũthondekaga ithuĩ tu, kaĩ ng'ombe citũ mugaga nĩ irĩkũ? Nĩ tondũ arĩa ng'ombe ciao ciakwa nĩ ũndũ mũnene mũno. No na irio ikarorio kwao na njĩra nene mũno, no na ithuĩ tũkagĩra haha na cigagwo thitoo cia Nairobi haha. Akorwo nĩ andũ a metagwo andũ a kĩrĩa andũ a mwĩtaga, mũmetaga atĩa, a Red Cross marĩ o haha nja matikirũmbũiya andũ arĩa me hakuhĩ. No irio cia mbiri gũtũrwo farthest, no gũtikĩrĩ ũhoro. No ningĩ ũmenye mbura ona yaura ndĩkiura Nairobi ndĩhandagwo, ũguo ithuĩ tũtietereire yure, no tũragĩeterera yakiura andũ a rũgũrũ, no yagĩkora mũhuko wĩ mũtheri tũgũcoka tũgũre nakĩ? Tondũ tũtirarũmbũiywo na tũtirarorwo na njĩra njega. Mũkũrũ rĩu ugĩte ũguo. Ũhoro ũcio reke ngwĩre niĩ ndingĩkira naguo, tondũ rĩu tũkũgeria gũkũya na irio itiroka na no tũrona igĩthiĩ kũrĩa kũngĩ. Ũhoro ũcio ũcio ndũragomana na akorwo nĩ kwagĩte gũthikĩrĩrio andũ arĩa me Nairobi, atumia aitũ makuĩre manyũmba arĩa akũrũ, atumia makinyirie mĩaka 80, gũtirĩ mũndũ ũramarora. Hapana, it's unfair. Ũguo niĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ, thirikari ĩno nĩ itũ na nĩ tũramĩthuria. Nairobi tũramĩheire makĩria ma 600,000. Yes, na ndaringithania na andũ acio na no akenya ta ithuĩ na no mararũmbũiyo kũrũmbũiyo, kaĩ ithuĩ tũrĩ a thirikari ĩrĩkũ? Rĩu maina niĩ ndirĩ na mĩtheko mũno mũno nĩ ũhoro ũcio wa ng'aragu. Coke ũrore nake mũcaina nake oke nake atũhĩmbĩrie haha, atũhingĩrĩrie, gũtirĩ mũndũ ũraria. Biacara ciothe tũnengere mũcaina oke kinya ake hooking, andũ aitũ marĩage kĩ Nairobi? Hapana. Ah, ah, na it not be a business as usual. Aca. Mũthuri ũyũ tondũ nĩ akaya mũno maina rĩ harĩ irio rĩ, tondũ nĩ akaya rĩ, na no wega waigua agĩkaya, waigua andũ makĩhũta rĩ, na ndenda kũmũnyita mbaru rĩ, no nyũmba itũ ĩrahũta mũno mũno kũu arĩ na kũu andũ aitũ marahũta mũno gũkũ Nairobi rĩ, waigua gũkĩhũtwo nĩ gĩkuũ kĩrahũta makĩria mũno, na koguo ikaya rĩake rĩkĩhutia andũ a Embakasi, rĩrahutia andũ a Nyandarua, andũ a Naikuru, andũ a Murang'a, andũ a Nyĩrĩ na Gĩkũyũ gĩothe kũrĩa kiumĩte. Koguo na ithuĩ no tũmũnyite mbaru na tũgĩkae, na rĩu ithuĩ rĩ, mũkayo witũ nĩ mwega, tũgĩkaĩra thirikari ĩno ĩteithanie, ti ta wake. Ĩĩ, tondũ we nĩ akũhũrwo na anegenio mũno. Ĩĩ, akĩragwo nĩ ũraria mũno, akĩragwo horia kanua ugĩra thĩinĩ, no igĩra thĩinĩ rĩ, matingĩmũreka nja. Koguo niĩ ndĩ haha rĩ, No hote kugĩrĩria wega mũno twĩ na wakiri tũkĩmera atĩrĩrĩ, andũ aya ithuĩ nĩ kũmera tũkũmera irio icio tondũ cihũire thito Red Cross harĩa South Cinema rĩ, ũguo arauga rĩ, na icio ingĩ cihingĩirwo cirabuthĩra NCPB rĩ, kiugo no kĩmwe tũngiuga, andũ aitũ a Nairobi magĩkua nĩ ng'aragu, atumia arĩa marara raini, Kajiado ĩ haha atĩ andũ maraikara bara, andũ agima especially atumia na athuri mageterera thukuru ranji ĩkinye tondũ ciana nĩ ciĩthiĩ na tũthani, ciana cigĩkĩrĩrwo gĩtheri ũguo icoke kĩrathi rĩ, mamu anyue thutha waku. Rĩu arimũ maroiga atĩrĩ, ndingĩingata mami wa mwana, atumia marara raini maheo irio thukuru. Ona ithuĩ tũrorete gwĩka atĩa ũguo Nairobi ĩno na nĩ mekwara. Koguo niĩ ingĩenda kwĩra andũ aya ũũ, thirikari ĩno, mũige irio mũcihithe kana mũcicaithĩrie gũtwara, no mũmenye mũgũnda wa mumwo nĩ irĩ noguo ũrĩ ikwa njega. Ĩĩ. Na ndaciuna rũkomo kĩmenyi ũrĩa ũĩ kũmenyũra eke atĩa. Amenye ikiuno. Hau wamagwetera na wamanyitĩra hatirĩ hangĩ tondũ gũtirĩ wanda na mũgongo. Ĩĩ, na reke tũtuge gũtuĩka atĩ kwĩ mũndũ mũhũtu gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Aca. Nũ ũcio ũhotete gũkĩra ũrĩa ũngĩ? Angĩkorwo ndarire itarĩte thikũ igĩrĩ ithatũ, na ũcio ũngĩ arĩte thikũ igĩrĩ ithatũ, gĩaikwo. Koguo tũtiĩkĩraga mahiga nda, na ithuĩ nĩtwĩkĩrwo No hihi kana nĩ andũ a Azimio marakĩrehe ng'aragu. Okay, nĩ tũkwarĩrĩria maũndũ matiganĩte tũkwaria. Ndũĩ nĩ ũkorwo nĩ tũinĩte mũno wa irio na rũtirĩ mũndũ ũrarũmbũiya. Gĩkũyũ gitũ nĩ kĩrĩ Tũgaikara maguku. cikaro thĩ na ngabana wa Nairobi na arĩa angĩ tũkahenio ta ciana. Aca we, gĩkũyũ nĩ kĩrĩ Hapana. maguku, gĩkũyũ nĩ kĩrĩ maguku gĩtingĩhũta. Nĩ kĩrĩ maguku. Gwĩciria nĩguo maratua. Twĩna maguku ma kũiga rĩrĩ. Ta reke twambe tutanaingĩra thĩinĩ wa ndereti, mheshimiwa, wambe no twende kũigua woni waku tondũ mheshimiwa athurirwo na kĩama kĩa UDA Nairobi. Nĩguo. Na secretary general akoragwo arĩ Veronica Maina, na mũthenya ũmũthĩ ũtongoria nĩ wacenjia moko, na gĩtĩ kĩu gĩatwarwo kũrĩa nĩ Gĩtwarwo rũgũrũ. Mheshimiwa, mogarũrũku maya maybe marakorwo magĩtabanio nĩ tondũ wa kĩ, na woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ ta itacũkia rĩu gĩkinya? Maũndũ macio maina nĩ maũndũ matarĩ mega ona hanini, na ngwĩciria ũhoro wa gũtuĩkaga atĩ kĩama nĩ gĩgũkinya handũ tũkaingata secretary general nĩ ũndũ wa timu ya andũ anini magaikara thĩ magacirwo cirwo mageciria ũrĩa mekũingata secretary general. He mũthuri nake ũrarutĩte wĩra mũnene mũno thĩinĩ wa kĩama wĩtagwo Higgs, nake araingatirwo oro ũguo. Mũgĩcoka kũrora mũikirio nja ũmwe kwa ũmwe kwa ũmwe kwa ũmwe, mũtirĩ kuo. Mũkĩrora mũtirĩ kuo. Yes, niĩ ũhoro ũcio niĩ hakwa mwene niĩ ndingĩũnyita mbaru ona hanini to gũtirĩ mahĩtia maikarĩte metha-inĩ tũkerwo na ĩkorwo tũtirĩ tũragĩthurana structure ĩkĩgĩe rĩ, twakĩragio twambe tũgĩke ithurano nĩkĩ? Twarĩkia gwĩka ithurano rĩ, wa gũgĩthiĩ na gĩthurano gĩkĩ agĩthiĩ nĩkĩ gĩkĩ twagĩteng'erera maũndũ twamba kũingata andũ amwe tene? Eh? Kathuka Ai, rĩngĩ, arĩ mbunge rĩngĩ no aremwo nĩ gũkorwo agĩtangĩkĩra maũndũ ma kĩama na njĩra no ndangĩ no wagire kuga angĩkorwo no wandĩkĩte akauga akĩhoya atĩ nĩ ekwenda kumagara rĩ, nĩ ũndũ ũngĩ. No reke ngũrie, nĩ gũcabu ũremetwo nĩ gũcabu kĩama? Nĩ wĩra ũngĩ ũragire wa kũhe mũndũ ũcio gavana wa Kakamega aratuĩka no atũtunyire gĩtĩ? Wĩra ũrĩa mũnene ũrarutirwo nĩ mũtumia ũcio wa gũtũma kĩama kĩgĩe na gĩthurano kĩu gĩgacoka gĩkarĩkĩrĩra wĩra ũrĩa atĩ mũnene mũtigaru wa kũmanage kĩama nĩ ũrĩkũ? Wĩra ũrĩa mũnene wa gwĩkithia gĩthurano na gũtigĩ na gĩthurano kinya mĩaka 5 ĩthire. That's, to me that's not fair. Na ĩyo nĩ ndeto yagĩrĩire gũkorwo andũ makĩamba kunanĩra njũng'wa. Na ta rĩu rĩ, nĩ wega mũno gwĩta nyamũ ĩtagwo PG ĩkarĩrie maũndũ ta macio tondũ gũtirĩ kũragĩa na structure ĩngĩ ya kĩama. Yes, na maũndũ ta macio nĩ ndĩramona ngathĩti-inĩ. Oh, nduma mũcemanio-inĩ ũcio? Niĩ ndiuma mũcemanio ũcio, niĩ ndona news. Yes. Na no na no nguga wega tondũ rĩrĩ, niĩ kũrĩ o maũndũ matarangenia we. Nĩ ngũgũteithia kũgamba. Tondũ reke ngwĩre maina na tũkũthiĩ ũguo tũkĩmunyagwo ũmwe kwa ũmwe, ũgakora rĩu ona itĩ icio ingĩ rĩ, ũrakora atĩ harĩa hararĩ mũndũ wĩtagwo Kamau nĩ amunywo na ti Kamau wacokio, agekĩrwo gĩkĩngĩ kĩngĩ na no we mũgumo wa kĩmunyo ũkũmunya mũgumo nĩ itharĩ ũkĩhandaga. Rĩu hatirĩ itharĩ, ũgakora nĩ mũtĩ mũthemba ũngĩ, ũgakora atĩ nĩ twathiĩ na maũndũ macio matiroka wega. Na twahota kwĩrorera maũndũ tũkiuga tũrĩ o gatagatĩ, tũrĩ o mbara-inĩ, atĩ tũrĩ o raini, no ũkorwo twĩ nja ya raini na ndirĩ na thĩna tondũ no ũkorwo maũndũ maya magĩkĩka rĩ, no ũkorwo mũrata wakwa nĩ akoragwo ndundu-inĩ ĩno, no nake rĩ, kaĩ atarona ũhoro ũcio wa kũringwo nja na ti ndũragĩcokerio njamba ciaku. Ũgakĩrigwo nawe rũciũ ũgatigwo nau kĩharo kĩu. Wakiri woni waku nĩ Okay, thank you mũno. Wega nĩ wega ku appreciate na ku understand atĩ siasa cia bũrũri ũyũ ta siasa cia democracy iria ingĩ ciothe, foundation yacio imbĩcagwo ciama-inĩ. Koguo akorwo nĩ ũrenda kwanjĩrĩria siasa na kuoya itĩ, wambe wanjĩrĩrie kĩama-inĩ nĩgetha ũcoke ũkĩbange na njĩra ĩyo ĩngĩ. Na koguo politics cia kĩama, akorwo mũndũ nĩ arenda gũkorwo e relevant thĩinĩ wa politics cia bũrũri, no nginya akorwo agĩcithaka na njĩra ĩrĩa njega. Na nĩ wega kuga UDA nĩ kĩama kĩerũ, we all know. Na koguo andũ arĩa makĩrũgamĩrĩire metagwo interim, marũgamĩrĩire kwa muda othe. Na koguo changes ĩrĩa ĩngĩ expect ĩkorwo ĩgĩũka, angĩkorwo ndĩngĩkorwo ĩna thĩna kana hatirĩ na ulterior motive, no ĩkorirwo ĩkĩkĩra andũ officials arĩa exact matarĩ interim. Ndikana nĩ ũranyita. Na koguo rĩu ũguo ũrona gũgĩcenjio, nĩ ũkuona nĩ gũte ũrate, tondũ thĩinĩ wa kĩama kũrĩ itĩ very key iria cimĩkaga decision. Kĩmwe gĩacio nĩ secretary general. Na koguo ũngĩkorwo nĩ weherio secretary general, nĩ kũmini you have no you have very little say in the, tondũ secretary general nowe tu ũkoragwo ena rũtha rwa gũthiĩ kũheana party official spokesman, spokesperson wa kĩama. Koguo rĩu aya angĩ othe chairman maragĩria thĩinĩ wa mĩcemanio-inĩ, no secretary general nĩ permanent. Na koguo rĩrĩa weherio hau, nĩ kuonania we ũrĩkoragwo wĩ na ũhũthũ mũno makĩria. No ũgĩũka ũhoro wa regions, tondũ tũtingĩhota kweherera ciaca cia regions thĩinĩ wa Kenya, tondũ ũguo nĩguo imbĩcagwo. Na tũtikariganĩrwo atĩ twarĩkia ciaca toguo bwana Gakuya mathurirwo, Kenya mũtugo wayo nĩ kwanjĩrĩria ciaca cia kwĩbanga to 2027 from day one. Andũ arĩa mena interest thĩinĩ wa 2027 nĩ hĩndĩ marebanga. Ũkeheria ũcio, ũgacokio ũcio, nĩ gũtha ta ndama. Na koguo andũ no nginya makorwo me very very careful. Akorwo nĩ magakorwo meho 2027, makorwo me relevant ihinda-inĩ rĩrĩ. Na so far ũrĩa kũhana nĩ atĩ Mount Kenya ndĩ na gĩtĩ na kĩama gĩtagwo substantive. Kĩama substantive nĩ kĩama kĩna ũtongoria thĩinĩ wa mũtongoria wa kĩama ena handũ angĩaria. Ndiũĩ kana nĩ ũranyita. Ta rĩu secretary general wa Jubilee, tondũ nĩkĩo kĩama kĩrĩa gĩkĩrĩ na andũ mangĩgweteka atĩ MP ng'ania, MP ng'ania, secretary general wa Jubilee ndakoragwo e handũ. Koguo operationally nĩ incapacitated, tondũ ndarĩ nginya mbunge. Nĩ ũndũ kana wanyita. Ũngĩcoka ũrore kĩama kĩrĩa kĩngĩ kĩngĩgweteka thĩinĩ wa Mount Kenya, ndũngĩona, tondũ kĩama nĩ members arĩa me mbunge mena mũgambo. Koguo mathabu marĩa meho nĩ atĩ Mount Kenya kĩciama, we have no say, we have no say in terms of parties. No ũngĩthiĩ ta Western, nĩ ũkuona kwĩna Mudavadi ehana, kwĩna mũndũ ũgwĩtwo Wetangula ehana, kwĩna mũndũ ũgwĩtwo hena mũndũ wĩna kĩama kĩna andũ ake. Koguo nĩ kuonania so far Mount Kenya no nginya twĩba andũ merore matikae gũ short charge na matuo irrelevant in 2027, atĩ no gwĩkwo siasa Mount Kenya ĩte mũndũ ũramĩ consider. Nĩ ũkũririkana 202 Mount Kenya was very key, tondũ yarũgamĩtie mĩrengo ĩrĩ, etagwo NARC na KANU. Ndiũ kana nĩ ũranyita. It was very relevant. Woka 20 rĩu gĩkĩ twarĩ nakĩo kwa 2022, we were still there, but he hĩndĩ ĩrĩkinya Mount Kenya yage gũ consider. It become no makorwo mena kura, but they have no say, nĩ kũringana na kwĩba na kwĩbanga. Na kwĩba. Thank you. Waziri, Cleophas Malala nĩwe wanengererio gĩtĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩranyitĩrĩirwo nĩ Veronica Maina. Na rĩu kwĩ hĩndĩ gwakĩragwo na kĩama gĩkĩ kwĩ hĩndĩ gĩatuĩkaga ti gitũ, andũ makauga aca nĩ gitũ na gĩakĩtwo nĩ andũ a Mount Kenya. We ndeto icio onokorwo nĩ ciararakĩra mũhecimiwa, waciamũkĩra na Ĩ ndingĩakwo. By the way, mheshimiwa Gakuya na kĩhoto gĩa kũrarakwo. Na ngwambĩrĩria na ciugo iria auga, na itanacingĩra nyambe njuge atĩrĩrĩ, tũtige kũ assume andũ othe nĩ monire news take. Toko kũrĩ andũ mataramenya tũrauga atĩa. Tũrera andũ atĩrĩrĩ, nĩ mũranjigua nyũmba itũ ũmũthĩ State House kuma na mũcemanio ũgũtongoretio nĩ William Samoei Ruto, president ũrĩa mwathurire, niĩ ndiamũthurĩte. Mũnini wa mũcemanio ũcio auma Rigathĩ. Gachagua Joyfrey son of Mau Mau ĩ mũkiuga rĩu rĩ moiga atĩrĩrĩ mũcemanio-inĩ ũcio nĩ matunya mũirĩtu wa Kangarĩ kĩgumo Mũrang'a gĩtĩ mamũkũra ta igego rĩrainaina mamũcenjania na mwanake mũnini mũno ta niĩ umĩte Western Province handũ hetagwo Kakamega ũrarũgama gĩtĩ kĩa gavana aragwa mũndũ ũcio aheo gĩtĩ gĩa secretary general rĩ acoka ongererwo gĩtĩ kĩngĩ kĩretwo cabinet secretary without portfolio koguo nĩ arĩthiaga cabinet mũirĩtu witũ wa Kangarĩ wũiĩ rĩ Veronica Wangarĩ wa Maina rĩ wa harĩa haitũ Kangarĩ gatitũ mũrĩmo ũrĩa rĩ ndarathiaga cabinet never mind ararĩ secretary general Rwo, ambe atige kũruta maingĩ eh, ndakanyitanĩrie maingĩ rĩ kĩũria nĩ gĩkĩ githĩ matiaruta mũndũ ũngĩ maraheire wĩra ũretwo Johnston Mũthama Mũthama acenjanio nau Na sisi. Ehe, Cecily arutaga wĩra ũrĩkũ githĩ ti gavana wa Embu koguo rĩ ndũgagĩtwĩre secretary general atĩ nĩ wĩra naguo mũingĩ. Yes, eh, Ũrĩa nĩwe wĩra wĩra mũingĩ nĩwe ũraca na nĩ na- CEO. na nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩrĩ akĩrarakwo rĩ ena kĩhoto mau nĩ maheni ma andũ aya na tondũ ningĩ ndũngĩtũcenjanĩria ũtũnengere chairman chairman nĩ mũndũ toothless Rĩu ũcio nĩ kĩ mũthuri ũyũ rĩ akĩrarakwo rĩ rĩu nĩ hĩndĩ ararakĩrwo harĩa hagĩrĩire tondũ twĩna mũthuri ũyũ rĩ ithuĩ twambĩrĩirie kũmĩigĩra tene na tondũ kwĩragwo ndĩthũire mũmĩhĩti ĩthũire eh, ndĩthũire mũmĩoni ĩthũire yo ithuĩ twamĩanĩrĩire tũkĩmenwo ta rĩu ngĩrĩkia kwaria haha no ndĩrĩtwo ngui ĩ harĩa andũ manyonaga kameme Gũtirĩ thĩna. makanjĩta ngitĩ no gĩciko no nginya gĩtwo gĩciko kĩa ngwĩre maina no ndimakaga tondũ rĩrĩ mheshimiwa agĩkaya ũũ rĩ ndarakaĩra nyũmba yao ya Kangarĩ kũrĩa Makomboki Koguo hena arakaĩra rũrĩrĩ rwitũ arakaĩra nyũmba nene tũtirĩ haha kwarĩrĩria maitũ mũgũre na mũtumia wakwa nyagũthiĩ Eh, eh, twĩ haha kwaria ũhoro wa rĩrĩ nĩ twahotire gũcokia atumia aitũ na nĩkĩo tũramagana twĩ haha TV nĩ tũkoiga mĩciĩ nĩ mĩega tiga kũngĩũka kĩanio ũtukũ kĩrĩa gĩũkaga rĩ rĩu mĩciĩ nĩ tũhotete kũrũgama nayo no tũraigua ũhoro wa rũrĩrĩ rũrĩrĩ ti rũrũgamu Koguo hena koguo maina rĩ tũraigua gĩtĩ kĩu rĩ gĩatunywo Mount Kenya gĩtĩ kĩrĩa kĩnene mũtumia wambĩrĩirie kĩama gĩkĩ akĩnyũrũragio mũtumia wambĩrĩirie UDA na akĩmĩrehe against the background ya mũthamaki warĩ Kenya waumĩte gĩcigo kĩu agĩkararia Uhuru akĩrehe kĩama na gĩkĩgũrwo nĩ andũ na gĩgĩtĩkĩrĩka na kĩrathura andũ Nyĩrĩ UDA Gwitũ Murang'a UDA Kiambu Naikuru andũ marathire marara-inĩ ũguo hau nĩho ndamunyeirwo ta igego ndiamunyirwo nĩ gũthũrwo ona athuri aya nĩ mwendire mũndũ mũru no no kĩama itarĩ na nĩ tondũ wa kuga kĩama kĩu niĩ ndionete kĩna ũtongoria ũrĩa wagĩrĩ Wagĩrĩire. koguo in short tũroiga atĩrĩrĩ nĩ mahĩtia manene gwĩka gĩko ta kĩu gĩa gũtũtunya gĩtĩ kĩnene ũguo Mount Kenya na niĩ ndiarĩ waho ona ndigĩkũigua ruo no ndĩraiguĩra mũthuri ũyũ, ruo nĩ rũiguanagĩrwo akauga atĩrĩrĩ ta rĩu nĩ mangĩtirwo ndũĩ PG nĩ kuga parliamentary group ma MP marĩa mathurĩtwo Nairobi na UDA rĩ mangĩtirwo matukanio na marĩa mathurĩtwo Kiambu matukanio na marĩa mathurĩtwo Murang'a Naikuru Nyandarua Nyĩrĩ Kĩrĩnyaga Embu ĩyo na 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 Tharaka Nithi merwo atĩrĩrĩ andũ aitũ turenda atĩrĩrĩ mangĩtirwo kĩroko merwo thaa 8 rĩ National Executive Committee ĩrĩa o matikoragwo thĩinĩ wayo nĩkĩo matanetwo turenda gũcenjia kĩama gĩkĩ na mwathiĩ kũrĩa nja rĩ mũtigathome malice ũguo mũthuri wetirwo wakiri aroiga turenda gũcenjia kĩama gĩkĩ gĩkĩrwo andũ metagwo interim interim nĩ kuga nĩ arũgamĩrĩri thĩ tiguo gwĩkĩrwo Cleopas Malala nĩwe ũgũkorwo e secretary general ũrĩa ũkũ act chairman egũkorwo e Cecily Mbarire ũrĩa ũkũ act nake vice chair rĩ agũkorwo arĩ Hassan Omar aya nĩo mekũ act nĩguo maciarithie gĩthurano gĩkwo gĩa kĩama no matigakorwo me kĩama-inĩ kĩrĩkũ rĩu gũtirĩ ũngĩgamba no ũmũthĩ tũroria atĩrĩ na nĩ agwetwo ũguo rĩu tondũ nĩ twekĩra Cleopas Malala SG rĩ nĩ agakorwo akĩrũgama gĩtĩ gĩa secretary anja nĩ rĩrĩ okorwo ndagakorwo akĩrũgama rĩ sawa niĩ ndirona hakĩrĩ na mahĩtia no okorwo nĩ agakorwo akĩrũgama gĩtĩ gĩa secretary general basi mangĩareka Veronica Maina athiĩ e interim ũguo akoretwo e interim secretary general nĩguo aciarithie officials angĩ na ũmwe wao arĩ secretary general akiuga we ndakarũgama hau hangĩkorwo he hega no rĩu rĩ akũrwo thaa ici gwacoka gwĩkĩrwo mũndũ ũgakorwo akĩrũgama gĩtĩ hĩndĩ ĩyo na mũndũ ũcio rĩ ti witũ kĩama gĩkĩ rĩ mũnini wakĩo rĩ araugire atĩrĩrĩ hĩndĩ ararĩ na gũkũ kũrumana araugire atĩrĩrĩ mũkĩmenye nĩ niĩ rĩu ngoragwo ndĩ mũnene wa UDA na gũtirĩ ũndũ ũngĩkwo itarĩ itaugĩte maringwo eroreire na ndigwĩciria nĩ akorwo akaya Toko nĩ wakiuga. Reke twambe tũingĩrie tũke Maina ona mwena. tũgĩikagĩria reke ndĩkĩrĩrie hingĩrĩrie njuge atĩrĩrĩ ndũngĩtwĩra atĩ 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 tũthiĩte na gacĩra karĩa ga kĩhoto angĩkorwo ũratũnengera mũndũ ũgwĩtwo Malala O rĩrĩa tũĩ andũ acio na ciama ciao nĩ maregete kinya gũcibunja maingĩre UDA. Eh? Koguo haha ũnjĩre ti mũthako. Aya, mbonyitire ũguo mũcimiwa, nĩgetha twambe tũikĩrie na ndagĩka itarĩ kũraihu, tũgũkorwo tũgĩcokereria, na twacokeria tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ndũgamano ya mabiacara ĩrĩa ĩkoretwo na haha Thika Road. Maũndũ makoretwo kwĩna ngucanio, anga andũ a China nĩ mokire, anga gwĩka atĩa, kaĩ marokire tũtekũmenya, kaĩ marokire ũtukũ, hihi twamakora rũcinĩ. Icio nĩcio tũgũkorwo tũgĩcira. Ndũgathiĩ kũraihu nĩ tondũ tũracoka.